Riboti ya borithi yonanitie ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku atumia na airĩtu 97 nĩo moragĩtwo. Kĩũria rĩu arĩ makinya marĩa honge cia ũgitĩri thirikari-inĩ itacũkĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa maratabania njũragano ici. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ matigari ma icunjĩ cia mwĩrĩ wa mũtumia marĩa merĩga kuonekana hakuhĩ na kaburi ka Lang'ata, rĩu atongoria amwe a kĩũteti makĩhinyĩrĩria thirikari yanĩrĩre kuongerereka gwa ciĩko ici ta ũgwati harĩ bũrũri. Your Excellency, I wish you would declare it a national crisis. Kwa sababu wale wa mama wameuawa in this year alone ni jambo hatujawahi ona, and especially vile wanauawa. Even I believe last night we saw something that as a people hatujawahi ona. You know, hatujawahi ona mahali mtu anachemsha mwili ya binadamu. It's not a woman issue. Every time somebody is killed, women leaders are told, where are you? What are you doing? This is a national concern. Itabidi sisi sasa ndo tuanze kutetea kina mama. Mambo unapata mama ameitwa amechinjwa. Ameitwa na boyfriend mahali ameuliwa. Tuache kusema ati suluhisho ni kuambia wasichana wakutane na mtu wa aina hii ama hii. Do not blame the victim. Atongoria ya MAUMA hamwe na mũtongoria wa bũrũri igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Nairobi, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nairobi ESTHER PASARIS akiuga harĩa ciĩko ici ikinyĩte, maabitha a borithi mabatie kũng'ethanĩra na arĩa maratabania njũragano ici ta itoi. The squad. We dealt with terrorism with the terrorism squad. We need a squad in the police force to deal with femicide, to deal with sexual gender-based violence. Kaigĩrĩria ciĩko ici ciahanĩka, ikundi cia atumia nĩcio ciyumĩragia gũthingata kĩhoto, no rĩu arũme nĩ morĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere haro-inĩ ĩno. Gavana wa Nairobi SAKAJA akĩũria atumia matigakiragĩrĩria rĩrĩa matũngio haro mĩciĩ-inĩ yao. As a governor, as a mother, as a sister and a wife, I am really feeling I'm in a space where we need prayers, but we also need to see our security agencies get serious. We need to see perpetrators being hauled into court, being jailed for life or whatever. Juzi tumepata wengine hapo Lang'ata cemetery. It is very disheartening and it is time for us to take a stand. So pamoja na Esther tunatengeneza safe house. Kama uko kwa nyumba na unapigwa, usivumilie hapo. Usivumilie kwa sababu kesho utauliwa. How can it be that our girls, the women of Kenya, that expect us to love them, that now they are dying in the hands of men? Oregi President William RUTO yahinyĩrĩirie thirikari nĩ ĩrambĩka mĩbango ya kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ngero ici, no na gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie a Kenya mecũranie harĩa watereire njĩra na gũcũngĩrĩria kuongerereka gwa ciĩko cia ũnyamũ ta ici. We have a criminal problem and we have a moral problem. We need to address both of them. As government, I want to promise you we will go out of our way, provide resources for our police to deal with this challenge. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.